Ngai ni agwikite maundu mega. Mwathani agocwo Bwana Gatonyi. Amina. Niki muthuri ungi wa dread akira. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. Bwana Gathemba. Atha istu na gikeno na twina thayu wa Jesu. Ona gukinya muthenya umuthe ni njua kiho ni muoyo. Ihinda gya COVID mundu wothe wonire gwathire na mbere na Ngai akimutiga ena ũgima wa mwĩrĩ no mwaka tugokia tukera Ngai thengiũ tiga makani economy gathie atia na ni tungikienda thi wega utiga makani atia no ati ndi muoyo hena mwihoko akira Ngai thengiũ na ngeithi kuma kuri andu aingi Bwana Gatonyi obugwa men. Asante sana thengiũ ndakena gukuona Pastor Julius tugakunyita ugeni na njira ya mwanya na nijue no murakiruta wira wa Ngai. Yes. Amuna hujia kwa shout of love. Tuhujetie muno. St. Paul. St. Paul. Ini. Kinyonga tuka St. Paul. Ginyangage. Tuhujetie muno. Na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa kamwekega ka atuhete ga kwaria na mĩciĩ na gwaka mĩciĩ. Na tugacokeria Ngai kameme. Asante. Onawe. Tugacokeria ngatho. Ngai tugacokeria Ngai ngatho. Ni undu wa kameme, ni undu wa kameme. Thank you. He andu aingi muno maturite tumugeithie pastors ona he ihoya gucia ni nguritha no ndiuka ni nguriona twakuma rucira rwa tene ihoya mukuhandiirwo ihoya ria view ihoya ria view he mundu gwiciria wa na kaundu ka mucii ri aroiga ekugite gwake ni kwagirire maundu ni marugamite riwe kuhoete ihoya kandika ihoya rega muno amen na ngumutũmĩra nigetha ona muone no ucio hi no ni kunyandikira ritwa riake no muno makiria reke twambiririe na kugeria gucokia ciuria iria twamukirite andu ni matwandikire o twarikagira namba ya 20014 uyu ni araiga pastors atiriri guku ithuĩ tutindaga twiritwo uchumi ni moru twenyerekie kanyama tuonagira ngatheti-ini ati ngikiririria muthuri maisha ni maritu no nie onie ndinacoka kuona message atumeire mutumia withago Josephine ngiri 40 okire muriu agisikoro thimu ikigwa ngimioya mutumia mwirite atiriri utani sort sangapi akoiga leta yori agituma ngiri 40 WhatsApp mutumia agicokia message yake mwira atiriri received with thanks talk kesho ndamuria ni biacara irikumena yo na Josephine aroiga atiriri ndigana nake ti mwana wa kuragio ciuria cia nathari ninge ndingimuria ciuria ndimwinyiteire mahindi na koiga gutiri undu aramakio niguo tondu ti message ya wendo yonekana uyu aroria atiriri what should I make undu cio gwiciria atia tondu ni wona message ni woria nega ndakorio ciuria cia nathari tukamaketi message ya wendo. Bwana Gatonyi no juga mundu acira wa kihoto na kihoto ni kiria wigwatire challenge ngiuka riri maiko ni mundu wa biashara maruta nake biashara to kwa andu ingi maruta na atumia biashara thiko ici na no biashara rimwe ni igũcenjania mbeca ndũngĩmenya hiyo ko ni mwendia wa makara uyu no supplier wa makara na ni egũtũmĩrwo ngiri 40 kana na ngiri 50 kana na ngiri 5 wega ni kwamba kumenya atiriri uyu ni wewe in fact ni itana muri ingiambire gwetangirira nyone tumierio turia turathi tuhana na njira iriku na mundu gakuria utani sort ngapi ya ukohine bia cia wira to be very honest na igiuga atiri utanagia na kihoto gia kuri abohoe Ngai na njiraga andu Ngai ni muira wa maundu maria mahithe na gutiri ndu ataumburagira mundu koguo etikira Ngai akuguuririe Josephine ni wewe na ona ngiokario muri muthenya ungiriceka tu message namba 2 njire mutumia atiriri tafadhali ukirogetuma rimwe kanyama koneka na mbia cia mutumia cia gwituma nake muthuri agakira maundu manene ta school fees tondu economy ugu iragitutwara no mwaka ithuĩ gitugetuma na njuga gwituma gwaku ti kunene ona no ugie ate ndathi kugura shati ndicihure vathi nyendie kana njugurie ta ici ni maundu ni ndaneka makuhukumatai na maundu mau na mundu ugetuma no gekora muturire no acenjia no na kanyama koguo omere ika no tha ici tutingĩhota gũtuĩra cira muthuri waku toto tingimenya uciano ni uriku sure to atire message ya wendo no mutumia gucia ni amuritie ni biashara iriku irathi na mbere
hi mutumia na suspicion to handu muthuri akimwire kaundu ri arogire ndikorio cia ciana thari kana ndikorio cia ndire mwana gucio ni riri ona he undu wa gweta hau aiga muthuri amwire ndukanjurie ciana wenyite ciuria wenyitire maheni. That means the approach ya uri oritio kiuria ri was very wrong. Okay, tondu he undu ngi approach mundu na accusation na gikone amunyitire maheri tari negene ri na no kwa muthuri ni amenya nima ri ati no ni biashara turaruta ri reaction no ikorwo teno tondu naturally ri athuri ni makona kindu gikorwo na defense mechanism very high. Nitari mogi wahota kuigwa muthuri wa muri atiriri kana ule wigwa atumia makiwete ndera twarie undu ucio wahota kuona reaction very different tondu muthuri eciragia atiriri muthuri eciragia in forms of he kaundu ndenda gwatakwo nako riu ino tiko oratiga kubangwo ino ni yoka ni wa number 1 urarora kona athire thimu-ini yaku acokora no kowe ni uramenya haha hatiri unondu ni akunyitira mahindi ni akuria kiuria no kwe murakaru muno riu gucia hau ni kio reaction ye yokire na tutiatete ate muthuri no ni wega ana muthuri aiko agithikiriria ri explain ugi atiriri ona wahorera umwete atiri umwite mwire kando mwe atiriri yes ni ndarakariria ura approach ri no nyende gutariria ona yathi muhurire mundu uyu ona no gutware nginya kuo no ri ugi ukira na accusation ni mundu wothe in fact ona ugi ukira mutumia waku uthi urute thimu murie ino SMS I mean beshe chutumire udona tumetwo John kama uhaha no aikoda no nduri kindu kia mbere ni kuigua arakarite kogo I think the approach very wrong. Haya ugo igathuri kine metigite kwiroga rugaka let's talk at umuthi we need to talk no andu aya metigia nega makoma kimenya atiriri mena kawathe ngoro-ini kegwire pastor not necessarily by the mundu aruga kwa atiriri kiuria kiuri in most men ri meciragia atiriri ajagia gucati ni kiki gikorwo gikikite soul searching soul searching na kwajiria otika wathe ngoro ona ko etheru ri no riu atiriri he handu mundu ara approach kana he kindu kirandikitwo riu muthuri ajagia guciria atiriri we could oru gikorwo wiha ajagia guciria defense oko ndai na thina ri ajagia kwa ni haha gikorwo hathukite iyo niyo nature akere na gwiciria na muthuri agerekera mutumia wake message na ndanario ndungi amwire we need to talk mutumia ndegwikara comfortable still ni kwambia gwiciria kari giki itondu ona no koti maundu macio mangi mothe ugi mundu agioka kunjira ena kimiongi kana kindu na kimwana ageraga kiahitho so kaundu gaka gwiciria ni both ways ni gukumakia no ruga akimakia muno mundu nake wina ucuke oyo no agikuinuka oyo amenyete muratoka akiri mutumia andikagira muthuri ugo occasionally nigetha wacoka mwana ndatigana na maundu macio kwenda twarie akoeka udoreka ni gutiga ndauga Ngai ni muira okoiga ndatigana na maundu macio ndamba gutigana namo ndamba ndamatigira Ngai akoena kaudoreka ndatiga aya pastors ubatie gwika atia hindi iria muthuri waku amena arata aku ndarenda ucere nao ndarenda moke gwaku na warora hatire gitumi kinene yani arenda kuni control ta mwana wa primary aroiga ati anataya me mitugo miuru ndibati gucera nao ngamuria mitugo yo miuru ni iriku ndarauga ingiuga atiriri kindu kia mbere ukiona muthuri akiuga aratari ona ti arata that means no kohe mutugo we ugite riu aka connect na arata tondu ko mbere yo ndurari nayo niyo na gikara muthuri o handu ha kungangana juge atiriri ndenda kumenya atiriri what is going on ni thina uri kuwonete rekia gutaririe wega tondu rimwe mundu ni athia tariu bwana Gatonyo nginuka mucio ta muthuri na tene urakinya gateneri ni wajiria gucenjia in fact ona miari ni wacenjia no ko ndranegena ni wajiria kunegena in fact mutumia gwiciria ri mundu no korwo ni ara influence ni arata koguo nguga na ti arata ni nguga atiriri hena character muthuri waku onete na akarigwa atiriri aro ogwa kona atiriri maybe ni arataku magucenjetie koguo kindu kia mbere no wikare na thi nake okay wo murie
niki uraigo horo no niki no mutumia ni amuragitie uyu akaga tondu no ko ndarahota ndaragĩa na opportunity ga rĩrĩ muthuri ndaragĩa na opportunity kana mutumia ndaramuria atirĩrĩ niki wonete thĩinĩ wakwa icenjetie ukanjiria kublame arata akwa na ni wega uco rimwe mundu ni arora okona atirĩrĩ no ko aratari ni arora arata akuri he uria no ko mabehaviaga akona he uria mena kuja makoragwo na riu agetigira riri akona muiritu uyu ri ka mutumia uyu ri ahota kugarura mitugo ya mutumia wakwa no ikarathi umurie wega uhorerete yes Pastor Jane I agree na Pastor Julius igana kwa igana no ndiriona version ingi ya ndeto ino kaingĩ ũngĩkana igua ti kaingĩ rimwe na rimwe ũngĩigua muthuri agitinda akiuga ndigukwenda gukuona na ng'ania ti mwega no magegi no ego no abiosheke magegi ni maganagĩria twi hamwe magegi ni maganagĩria tondu to kuigua hihi ri o magegi muthuri waku na mwiritu na mutumia ucio ri yoke hau hakona kanyama tondu agukuhe kaundu kathi na mbere na muthuri ndarenda umenye agakweherania naya tondu he maundu moi he maundu mahitho moi agamenya ru mwatogana na gata ni mekuka ate ni mekuga uria moi ni koguo ri he maundu mundu akigaga angikorwo akuhe gitumire ugakiga tiga utiro kimarehe mucii we angikoni ni agata aku bwana gatonye na juu utire mugata perfect na thini wa mundu mugu muno gutiaga akawega gutia kaundu kamwe tu angikuruta kega hino akuruta kumiriria hino akuruta thini wa mundu wothe he kaundu ungithoma koguo ugwiko utigotinda mukeria muthuri waku horo wa gata we thio na mbere na gata ku na wimenyerere yana mihaka ndigagikire muno matiage gukue niguo ende kumenya gitumi Pastor Julius ugo waiga hi no koni mitugo muthuri let's assume ne mitugo rake na sejetie ugikatie nigetha mutumia ndakaigwe controlled ta we overbearing todo tadaisha wega atiriri ati ahani control ta mwana wa primary nigetha omwire kiri orona na ningire kaigwe kwa mu control in fact ningiuga atiriri ta muthuri ingimwira ngimwita ndimwira atiriri he maundu no cenjetie na maundu ma matirangenia no ndu ni 1 2 3 no ko teneri no igira mucii tene riu thiku icio ukaga thaa 4 ni tene ni wandugagira thiku icio nduraruga na ndarora ngona ni company yaku irehete maundu maya ni maundu macio ni marandakaria no menya athuri ingĩ rimwe mathia na kifua kiria gia kuga ati ndugucoka gwikona no ni mundu mugima na mundu mugima uti undu atangika koguo ni nguga atiriri approach mutumia waku na undu uria urona utarathie wega thiini wa mutumia waku na hindo ni ukuhota kuhiguka maitho tondu ni mutumia ucio no arore onete na kuma idara njia guthii na ng'ania nyendiukaga tene kuma hira njia guthii na ng'ania na mieri yakwa ni acenjirie tondu kindu kimwe nyonete ri atumia ni mathondekaga urata narua na ni marekanagia narua koguo hota kuona na manyitana na arata ri ni undu ucio urata ucio no urabna rua thiini muno muthuri ni hinya muno hota kuona before muthuri apik murata mweru no ikare kahinda karaihu muno no apik murata muthuri ucio no kumurutania hau ni hinya muno no atumia ni mathondekaga urata narua muno no nao ni mahota gutigana na arata acio koguo mu approach wina uhorerete umwire direct umwire ni he undu urandakaria haya orege tutanathi na mbere twarakwira horo wa happy hour kuria gwa Shell kuria ungithie unywe maguta na bei yao fanorikane Shell to maguta makwendagiria maguta ma gikiro kia iguru maguta matheru maguta maria mamenyagira engine yako heko ungithie wikire ngari maguta ucoke wigwe ngari yo riu engine yo ndirathi uria kwagiriire happy hour cieko gathemba happy hour ndakwira kuria Kirarapon Gong Road kwina happy hour thaa 3 Miotoni kwina happy hour thaa 4:30 Karenend wajirane kare kalide kwina happy hour thaa 6 Shell ya Kayore haria junction ya Manyanja Road na Spine Road thaa 9 ukorwo wi hau to niguo happy hour ukorwo kiambiri na Shell ya Umoja ino ye haria Kangundo Road hau kwina Umoja 3 nayo egukona happy hour thaa 11 ririkana wagura maguta ma 1,500 urongererwo maguta ma 1,000 iyo ni ngari matatu rori nduthi wanywa maguta ma 300
ukagathikwo mamagana meri. Very good. Koguo roima ugunywa mama matatu koima na mama matano. Ukauma iyo kama wina mama matano. Ukikira mama matatu koima na mangiri. Ukauma na mangiri mwiri. Haya, ti mwiri. Haya, katucokererie ciuria-ini. Uyu aroiga atiriri, pastors, nĩ wega mũndũ kwaragia na ex wake na hĩndĩ matiraria maũndũ ma ciana, mararia maũndũ ta ma siasa. Ndamuria aroiga atiriri, nĩ ex but ti my enemy. Aroiga nĩ ex, yes, but it's not my enemy. Yes. Nĩme hati handũ heritwo atĩ nĩ mararia ũhoro wa finance bill. Kwa mũnya finance bill na tax siasa njuge atiriri ex ri number 1 ndũbataire gũtũma ũthũ. Sure. Tondu where possible where applicable tondu nakio kiage kiuga atiriri follow peace with all men rumira thayo na andu othe no njuge atiriri no hakohe na kiuria ni ngimuria muruto ucio atiriri niiri ingithi kwaragia na ex wakwa ri siasa icio ri no witikia no igwe comfortable. I'm very sure dagiwe comfortable. Number 2 ri we wita muthuri for example no ajira kwaria na ex waku ri he tondu no na he tondu tuko twi common ground he kaundu mwekite na ex ucio for example mwakomanitie nake possibility ya kaundu kau no mwena common ground ya finance bill mugejie kuiguana on the ground ino ya finance bill ino muraririria ri no hakinya handu muone atiriri ona maundu maria mangi mwekaga hamwe ri ni mwanjira kuiguana no rato ucio tondu ni ona ni urata wi hau urato ucio uguthie urikire kiria kia murehete hamwe eventually ri no kikamucokania hamwe koguo nguga atiriri ni wega ukorwo na thayo na ex no ni nguga wikihiko-ini unless mukorwo mwina mwana murashia murari uhoro wa mwana ucio no kone akoya kwa mwana ni misbehavior na okiga mwana ucio ni oke na ni wega mutumia ku akorwo in the picture of what is happening kana muthuri waku ni nguga communication ici cia siasa ri ifatire ciehere tondu mugathie kundu mutungane no korwo for example hena meeting ya wanasiasa na ni acio ni mwendete ni mwetwo no korwo ni kundu kou mwirwo ni mukuraririra mwathie kuraririra ri hau ni hongo maingagira koguo ni nguga atiriri ex ni makorwo mari oria kiwetagwo axed x should be axed. Pastor Julius eka udoiga ate no mukogu mari horo wa discipline yakio reke mwana oyoke agikoni uhikite ri ithio cio wiko ure ne mwana discipline no kodari ithe mwana no mari mwetaruritwo na kwa atiriri he andu mathia ukaiga atiriri ndina right ni ndenda mwana o naguo ni ithe no somehow no makamure kuruhana handu kana okoni weru uri hage fees you can maintain a very professional no na ni uratamani naguo ati maririria magaikara handu na ti thimu-ini no koni handu magaikara makari akanya makari horo wa siasa ni kuga uhoro uyu ri there could be more. Okay. Sure, gethekania na ndeto yothe koguo gutiri hindi mungikorwo uyu next mwatigania gutane na uthu in fact no ko mwathire handu mukirana inyuere handu makinya handu makerana it's not working tutingihota gutwa na mbere so mundu ucio wethie ni ucoke muthi safari gari no riri occasionally rege mune gukuhuria thimu gakuria tondu muthi akimenanire ohana atia yake bwana gatonye uri okuwega bwana gatonye ni kere oide mwega na ona ejikare jwe mwega tondu ngire na ugire tungimenyete simple as that kinyanga ithira gakuithi reke tutigane maundu muno mu magwithia kihiko na gacoka igua andu ni manyitanire no iguo pastor kugaga mathi kuria kanyama hamwe mendete kuona safari rally rure tondu no friends makiana ithuĩ twathio kuona safari rally twathio kuona safari rally ni hatirĩ na ũndũ ũngĩ ta njĩka kana hiko icio nĩ gũcoka irũgame ihinge andũ cio ni kuhinga andu ni wega muture waku wetikia ni ku move on ugathi na mbere ungioya ngari muthenya wa muthi bwana gatonye uge wenda ukinya Globe Roundabout urete na thutha no kugia na accident nyingi muno x ni kuoga na thutha na wajia guthie na muture waku urete na thutha accident cia muture cikuingiha muno ogota ngitwara ngari urete na thutha gitiga utire ukirwa past yaku
atugetha gikeno hau ugetha tumitheko ugetha uria mwaganagia siasa. Leave the past behind you. Hey, okay, sawa. Kohe mundu mukorwo na meciria mega na nimotanaga wega na ndungida kumuruza the friend. Na ndore sure kana relationship no wake akaikari ari omuratana njira nguhi. Exactly. Mutikana kiri hau. He mundu onaga ndingida kuruzi mundu uyu. Exactly. Eketurege ndike ando makiuga atiri need kwenda relationship na ngania ni murata wakwa muno na ndingida tukahitania ndugu itu ithuke. Okay. Haya, nitugutithia nigetha tuthomero mohoro no tutanakinya guthomerwo mohoro ri maundu meri mana ihenya safari rari iragikura thaa cigana gathemba yes 9 niguo igukoo igikura haha Uhuru Park Uhuru Park icoka ithi kuria Kasarani kuria super special stage. Yes, rucio naguo ndakimenya cirathi kuria Lol Dia Jothamo na Kedong. Thank you Gatonye. Asante. Thank you very much, I love you bro. Naguo Saturday igaitukania kuria Soisambu Elementaita na Sleeping Warrior.